Nitorikiti gukinya mushithe ni kwa mugeni witoria turi nake muthenya wa umuthi tutegute mahinda ukujitikiria tu munyiti ogeni nigetha tuiteke kuigwa rugano rwake no itana munyiti ogeni nyabeheane disclaimer hidiri ogukorwo gi comment mind your comment ni mamu wa modo ni sister ya modo ni ni neighbor ya modo and especially above all ni modo ogwo ni gukuonia ena ngoro kogwo riri ogukorwo gi comment mind your comment na nitushoka girogo maita maigi karibu sana asante sana finally thank you imagine you looking good dake ni uginya ni dwara nime nguo yako ni thaka yani kila kitu uko sawa oh thank you was worth your sokerere mwathani amen dimwega na Jesu ni honoketie ngoro yakwa akamenyerera na akangitira no ndu ucio ni wakugocera ngai hamaritwa makwa jita onansi muthoni wa Karanja mutumia waciarito kunduwita gukirinyaga handu heta gukibingoti niho tucukagira tugacoka tukambata handu rugongo kuu niko ndaciarĩirwo ndaciarĩirwo ni mutumia wetagwo Ruci wa Ngeci wa Mũragũri no Ruci wa Ngeci ndanderire ndarerirwo ni cucu witũ na ũhoro wa kũmenya ndarerirwo ni cucu witũ ndamenye ndina mĩaka mũgwanja no ti cucu wanjikaririe thĩ akĩnjĩra nĩ mahinda marĩa mami okire okĩreke njoke harĩa mami kũrĩa ahikĩte rĩ marĩtwa makwa ndetagwo ndetagwo Njeri Nancy Njeri I think kĩndũ ta warũĩ ũguo ndiraririkana wega ndathiĩ gwa cucu rĩ ndĩna mĩeri ĩtandatũ rĩ mami mahĩtania na mũthuri ũrĩa wahikĩtie mũthuri wake acoka mũciĩ rĩ makiuga nĩ mekũmũgĩra ndikĩũĩ ngwĩciria rĩrĩa rĩhĩtie inene mami augire athiĩ rũĩ atigire mũtũngi rũĩ na akĩũra ndekũmenyeka aya ageni nĩ moka mũciĩ netererwo naga gũgĩtuĩka athire rũĩ gwathiĩ kũrorwo rũĩ rĩ gũgĩkorwo wakorirwo mũtũngi kau nĩ karũgano ndaiguire ndĩna mĩeri ĩtandatũ rĩ cũcũ nĩ arĩ na mwana warĩ na mwaka ũmwe koguo thutha wa thikũ igĩrĩ mona mami ndaracoka rĩ cũcũ athire na mbere kũnyongithia koguo ndongire cũcũ ngĩkĩ tũkĩmuonga ndakinya mĩaka ĩrĩ rĩ na kũgaka karĩ na mĩaka ĩtatũ rĩ cũcũ akĩrwo nĩ atumia nĩ megũkũgũithia rĩu mahe ũcũrũ tũgĩkĩheo ũcũrũ na tũgĩkĩgimara na tũkĩnene na to nĩ ta twana tũiganaine ndarĩ na kamwĩrĩ koguo nĩ twana ta tũiganaine koguo na cukuru twathire o ũndũ ũmwe nake na tũkĩanjia cukuru na mũirĩtu ũcio mami okire ndĩna mĩaka mũgwanja na okarĩ ndakĩrwo mũthakarĩ mwerũ koguo nĩ kũigua ndaiguire ciana ciambia kuga ũyũ nĩwe mamu wanyu kĩmaka mũno tondũ niĩ cũcũ na guka ndĩmoĩ baba na mami na ndũngĩandutire hau na reke njuge nĩ ndendetwo mũno nginya nĩ guka wendo warĩ wa mwanya nĩ anyendete mũno koguo cũcũ nĩ angarũrire rĩtwa rĩrĩa ndetagwo Njeri akĩnjĩta mũthoni koguo ndetagwo Nancy Mũthoni Mũragũri nginya kũbatithio no kũbatithio gwakwa rĩ I think ndabatithirio na Njeri no ngĩcoka ngĩgarũrĩrwo rĩtwa tondũ ngĩoya birth certificate yakwa rĩ nĩ ĩrangire mũno ũndũ ona itecirĩtie niĩ no njoe indo imwe ta icio tondũ marĩtwa makwa nĩ mathigithanĩte biũ no twoima rĩu ndero ndĩ wa cũcũ rĩ ndero ndĩ wa mami rĩ ngĩririkana wega rĩ to mĩaka ĩyo no mĩingĩ rĩ nĩ ta ndararire kwa neighbor nĩ kũrakara nĩ mũndũ ũyũ mami arĩ mwerũ na arĩ mũthaka mũno rĩu ndarigirwo niĩ na mũthũngũ ũyũ rĩ ndokanĩra atĩa ndĩ wake koguo niĩ ndathire ngĩrara kwa nĩmba ona tũindo tũrĩa ũkĩte natuo twa kũrĩo na kĩĩ na twega ũguo twa kũngenia rĩ gũtirĩ kĩndũ ndahũthĩrire nginya irio iria tũindo tũrĩa arehete ndiarĩire agĩcoka agĩthiĩ agĩcoka agĩũka rĩngĩ ndĩna mĩaka I think ndaĩna mĩaka kĩndũ ĩnana tondũ nĩ ndarikana nĩ ndemenyaga hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũmũmenyera nĩ okaga na agathiĩ rĩ akiuga tũthiĩ tũgacere gwake tũgĩthiĩ nake twathiĩ nake Wambũi witũ rĩ nĩ ũkĩũĩ mũtumia akuĩte kana gake athiaga akenete akĩaragia na njĩra ndaiguaga athiĩ akera andũ atĩrĩrĩ hĩ gaithiai kairĩtu gakwa gaka nĩ gakwa
ngarugama kamwira we ni ndire waku we ni mami to nituramutikire na riu ni unyinukie era andu atatu ri tondu na ni wa andu rithirie matumaya na nitwagianire muno eriria ririe mundu wa gatatu ndi wa keri tutiaraire toro ngimwira ni njokia kwi mami ndirikana ndahuri ona sleeper fiu tondu thiku ici igire ndiarire na ndiaraire toro kugo ikomine mwe nigo tuokirire ngiharirya anyinukie ndikumwagithia thayo na ndiraugiriria kuguothe nginya ni mbaika mwira ndu atwe ni kairetu gaku niki gataragwitikira niki karaire gakirira kaige karwaru ndu ndenda kumera no ni ndi muregire fiu anjokia ri ni ndirikanaga ni ta ukinyite handu ta wangigi kana tuge kinyero na nwe kwanyu ni sura kugo hara ndakinyire ngimenya ni ndamenya njira da mutigire wa mbui ngitengera ri hara ndoneire cucu ri kimwira mami githi ngimuhimbiria kimwira uyu aroigaga ndi wake na ndigathie nake ringi cucu akinyamukira na akinjira ni sawa mwana wakwa na akimukania na uhoro ucio githira nie ndianaigana gukana kuo ringi ni mami na ndianaigana gugathie gwake ringi tugigithoma ni twagithomire cucu ene ni ari na ciana nyingi tondu ari na ciana kenda ni ndari wa 10 na thutha wakwa ri ni agiire twana tungi tutatu ni ari na twana tutatu kugo twana tutu ri no na ithu the ru turi ngira twatho si age turi twari warukuri Jane nie na kathi na wa musi na ni ari wa ngithi I think twari ta ciana ithathatu ara twana ta turatwara na nginya cukuru uno akena nako uyu jini uru twaciaranirwo nake etagwo Jerry niwe turathoma nake kugo twikirathi kimwe maundu mothe uniform kitu ihamwe nitwagitwarirwo cukuru na tugikiambiriria gugithoma na diga na kana coka kwa mami ringi na twakineneha ndi kindu 6 ri mami na baba nimokire cukuru na matikugite na matiugite matiarite cucu na matiarite guka magioka cukuru ngireherwo mabuku magicoka makinjita staff room makinjira ndoririo atiriri ni headmaster Nancy uhoro waku muthoni ngimwira ni kwega fiu aya ni umoi kimaroro ngimwira uso dimuwe no baba ni ndamuona muyu kintu acamanagia nake akahega 10 no ndiari na cuguri nake ngimwira uyu dimuwe no uyu ni ndimuwe ni my sister etago wangeci riu ni mami akinjuria your sister ene my sister netago wangeci makiurio mwana amukanite ri mungikinjira atia ngarure mwana rito ndimwitanie na inyu mwana ni katia ni amukana kugo mwambe mucoke mucie muthi mwaranirie mwetikirio ri muke mucenje mwana rito ndakinya kirathi ri riu kuriirwo mabuku nidarakarire muno na tondu gukare muciri na twari ndugu na gukare no kuinora mabukumbagi doire ngeinuka na hari haraihu haranda thias kunita kuma ha nginya kahuho ona ngwiciria ni hanene na ni kwa irima ngeinuka ngikora mami na guka ngimera mami baba wangeci uma cukuru na mekunjira ndi andikithie ritwa ati manyandikithie ritwa nyume kuri nyuri uke kuriwe na nie baba ndirarigwo atiriri nie kai ndi wau nie ndi wau ngianja kurira makinjira guka akihimbiria akinjia ndukarire na wike wega tondu ni njui ni meguka uthi nyumba ukire ki nginya moke mahe uhoro ucio na we wi wakwa na nduri wao nie ndanyitire ciugo icio wi wakwa na nduri wao kugu ciugo icio nicio ndarumirire ngithie ngikira yaya mokite riu moka magurite gakondoro na magurite karire na niuki mariri maratwa kumagirwo na matiagikoragwo na ngondoro twaragirwo etagwo atia ibari ibari nicio twakomagira na nyumba icio ciakiri cia ndoro ni ndarire makinya ri magigikinya magikora mundu murakaru makorire andu arakaru magiuka magithanitie makenete no matiamenyire kiki marakaritie ni twageririe ni mageririe kuhitha uguo ni guka kimahitha mathi kuheana story angatuo kamerio tatigai kuhe rugano ndinaruo ni mwana wao muguthite kugarura ritwa mwana murerete kana nderete mwana muongithitie kana nyongithitie uyu mwana ni wakwa
nadikana igwe yurage kiyaga akona mukwenda mwana thimucire no ti wako magisoka magigitiga kondoro na naka kari kakari ka sivurini ka kaina ka spring kaina magigitiga magigithi waboine darwaraga matu ni darwaraga jika muno na kira gyatumite nginya ngwataniro yakwa na guka irumeri defy nini ndo iguthie Nairobi ni ndetoraga Nairobi ngetora kundu gwitagorangata akonigwa kundu gwitagorangata prison ile ya wamama guka aikaraga vorithie hagwitago dog section ku thini niwe wa heto canteen niwe wendagia nduka icio ciaku so ndiki ndu five ri matuma kwa makirega kukira matura maitaga jika yanyururuka nginya guku ndaturana cotton no ndabitie ndikana kugurira matwikire wazi ri ndatwariro Kenyatta na ngiheo clinic ndakinya fai ri nindamenya njira koguo ngirekererio ndathiaga after 3 months nigo ndathiaga clinic kugu ni ndathianga icio kibathi yetago ma amarura kana geto marura ka geta watia express ni decade 7 nigo ndahonire uhoro wa matu kugu ndamenyire Nairobi tene gwitwara Langata na kuhaisa mafathi macio metago mithubari na uhoro ucio gikinya hau ndarikia itire susu ni undu ari na ciana nyingi ciathomaga okay ni uyu twathomaga nake ri ni andigire ndi fai ni andigire tondu mahinda mangi maingi ndiakorwo ndi cukuru ndakoragwo ndi clinic ta thukuinya o thutha mieri itatu ri ndakoragwo ndi thibitari Kenyatta ni ndatwaragwo ni mutumia wa my uncle niwe wandwaraga Kenyatta na ni ndimacokagiria ngatho biu ngai amarathime ni manyitirire muno kugu ngwataniro yakwa na guka ri arumire hau guthia Nairobi kumukoranga toro clinic ngacoka ngainukio kugu uyu twathomaga nake ni andiga kugu arikirie mbere yakwa ngigicokania na ni ngirikia ndarikia ri ndarioka iritu kogi na ni makimenyete ndi muiritu mugi my ani kwa kinjoya my ani kwa joya ri agithia kinjiga ndukaine ya Kerangata kura ngwirire kuria kwa borithi kuria gukararuta ngiigo ndukaine wabuindari mugi na mathabu na ni nduka yari nene tondu miaka iyo ri nitwakona sales ya 10,000 na ni ndahotete ku manage na ni ndahotete kwendia nduka ithabu ndari kana mutwe actually ndari mugi na mathabu no haria riu mathina-ini ma mothe ndagereire ri gwiciria ngikiga ni ndaikarire kuu kindu ta miaka iri ngimanyitirira ngicoka ni ndaigua riu ni ndambia kuritohirwo ni ndaigua ta ndiragimara hanini ngienda kwiandika ndi hau nduka-ini ri ni ndatumagira thigari scarf na bosori ngendia na ni ndakindaga tondu ndakimenyete gukinda ndirio kairitu kanini ni ndakindaga koguo ni ndakona tubeca twakwa riria ndaigure ndina tubeca twakwa ndiigagira igana 50 ni ndamerire no nyende kuthi kwihingurira wira wakwa na makinjitikiria na gitumi kiria gyatumite thi ndimanyitirire ri mutumia ni ari na nda nendaga kuheo bed rest koguo nie ni ndaturite hau ndi wiki na maya niko ni angeinukire ona ndige hau thiku ithatu na maundu macio mothe njike na gutire handu ona twahingicanaga na my uncle na ni ndimacokagiria ngatho ni kunyitirira ihinda riu riothe ona itetanitio nao na ndari wa age iria twariranirwo nayo ri hari nao mangioire no nini ni monete ndi wa mwanya koguo ni njokagia ngatho kuma hau ri ndi kuu ri tugithi tukiiga wira na mutumia o umwe wa muthigari kuu akiiga we kwendia nguo na ningi iga kwendia wira wa njuiri okay. Na ngikiruta wira ucio twita mieri kindu ta mieri nana ri mundu ria watukomborithiti hau riu twarutagira wira ri niwe wacokire gutuika muthuri wakwa haiyo kuhikio ni ndiro ndiro ndinie kuhikia ona ndamwira wake ndamwira wake tara mbeca iria ciothe ndana kuri ha unjokerie unjokerie no wari uhoro tondu kuringana na ndaikaranitie na thigari ri wakiri ona kimanyendaga kuu na mauma kiganjo na ni manyendete muno ona ni mokire gutu support muno wira-ini no ni ndonete mithiire ya
rue he ure wonaga kona haha ndingienda ndonete mena tabia njuru no na muthigari oimagaria mutumia gicoka coka na muhiki aumagaria muhiki agacoka nungi ngimamena muno na ndakire ukaire tukanini no matikire oruothe no ndu kuringana no nini wakwa ri ndonieta magithukothe kuguo ri riria ona hari omukanda yanumagirira hau ona niokite na musingari mwe ndamwira geithia muthuri waku kinjira ngumuraga inywe ri gikemwira asa mufango wa ngai ndubanguragwo ni mundu ah muthuri wakwa ri riu egwituka muthuri wakwa tondu ni twarugagira hau na niokaga akakigura kanyama tukiruga tukakirianira na mutumia uyu mutumia uyu ni amenyete rugano rwa muthuri wakwa no nie ndiri undu ndiramenya kugu yararehe tukiria gakiruga gakiuria kairitu gaka ri ukoye ate uguo uguo na riu ri wabui hanini piyo hare handi tuhiire ri muthuri uyu ni ari na kana kari ka mwako mwe na kindu ni gathiaga mukari kana kanini piyo kugu riria ndiraruga ni ndoragia mutumia uyu atiriri uretikira muthuri uyu arehe nyama turuge niki na ena mutumia wake kautangire katu tukarugaga irio citu tutige gwika ati riku gu mutumia uyu niyo story ni okire na maingirana na menya story no ni ndiramenya ah riu ri twikarite o hau ri uri andu maragia ri ni hari na mwanake wa brother yake maikaraga nake akiambia kuhea karugano akahe omuthi agatigithia akahe karugano agatigithia akanjira kana kauraga atigiro na nikio atathire high school tondu ni athire kunyitirira brother yake kumurorera kana tondu ni ari na biashara ciake riu turari uhoro wa rangata kundu gwitago Southlands ni kigatigiro kana gaka riu agikihe karugano gakiri kagruano kada gicokire kwa kumenya thuthaine ati mahikania ri muthuri wakwa ndathire kumenya kwao kugu thutha maikara miaka teta tumagia kana gaka ri mamu wa wagikua okay mamu wa waku ari kugu ni mathire mathiko mamu wa muiritu ri wa hikike okay. Mathi mathiko ri nigo ni kundu matoi na ni aregete kwao guthi gukamenyo mathi mathiko ri nigo makorire ari na ciana ingi nene no areho guku areho muiritu ri cucu uria waciarite baba wao ri ni amwirire ni erire muthuri wakwa atiriri woi muri wa nii ni wagwa kigerio muiritu ni muciaru nake muiritu gona ndari aciaro na ndari ahika ona ndari agia mwana no mathi kuu ri ona matiathire tondu kwari na mbuthi iria ciahuragwo ri kugu mahura thimu ri makihingico ndeti iria yari ya mathiko muiritu ni amenyaga tondu ni amenyaga ni kuri huro mbica na ni kuri menyeka kugu amerire mathiko ni marucio no mari momuthi kugu mathi kuu ri meriro niguo makorire mathiko tondu ni ta kundu ta ukumira kugu kundu kurari na mathiko ni mukuona makiingira ya kirigo ni ki kai mathiko ri magikora atumia uria mokaga kuguthambia indo marikiririe maundu muthuri wakwa ni aiguire kaundu tondu ni arabati guka mathiko mena mamu wao mathaini ru na matinagithika mutumia ucio no magikihorera uguo uria muthuri ahoreraga uguo aikarite o hau uguo ri onire mwana wahana mutumia wake akimwita kimwiria sasa we wi bau na nduri uranjira wi bau kimwira niye ri ndi wa wanjiru uria mukoragwo na nake muthuri wakwa njira akwa ri heho athithinire agithithina to ni mwana munene o ari kindu mwana wakiritie miaka 10 kimwana giki gikimwira atiriri ona tukire nungi githi gigita mwana ungi wathuaga agiuka ati ni ahite ni ahwaniki baba wabui muthuri wakwa anjiraga nire ke ngwire ndonire nduma muthenya githithina giagathayu riu ri ndera nyina nyina ni nguo mahuraga no matiramenya nginya nguo iria marahurira ciana ni cia muriu no muthuri wakwa ndaikara kona sati yake ti sati yake o kuu ikihiuka karigo kurathi ate ni aharakicire nyina muno riria amenyire agwikara ri muhe muthuri wari hanene onire mucenjeri ura muthuri wakwa acenjia akimwita akimwira muthuri murata yuka tuthina haha magigithi ura itura andu mathi akimwira ndona ta wa makai kai gwathi atia akimwira ndari akwira muikarita nake miaka igana
woni mwaka wa gatatu na ndari akwira ni ari ciana asa ngwika uguo itu na ka musemani hwaini ga kukwira ona tutikiwe nduwi ona gukaga itu gukwira wina ciana ciaku na mamu wanyu ni arage hurukire ona nduna giuka kumwone muoyo akimwira ni ni uyu ungiragia njuke koguo ni ningirokite riu ri weterere ka musemani ukau na hihoya ngukuhoya mwathie cira ndukambicane we witikira ciana no ngoro yaku ni gukwira ki ni gukwira we uria utuona matu maku mamu aondetiro mamu wetereiro nginya akome agikoma muthuru wakwa gito cira na magicira na gugituika mwana ri uciana ri ni egukua we akimwira muriei kuma na twahikanirie kana ni aria gweta mwana mutumia akiuga ni ndingia kwirire tondu waugaga we ndungihikia mundu wina mwana akimwira turagite anagira mahinda niki angikonwe ni ndoigaga uguo koguo na riu ri ona ukiwe ni uhitirie ciana igire na ri koro ni umwe aya muthuri datindiriria mwiria atiriri wina moko meri makuruta wira thiuke na ciana ciaku ni ukuruta wira ni guthukumira ciana ciaku na akirikia no ugithira muthuri ucio kiririe mamu wao thaa 11 cia rucine mamu wa kamuria atiriri kai turakiingato mami ukira wiharirie tuthie ehe ureke gukia ki mami ndakwira atiriri ukira tuthie mamu wa gukira kiro ona ndugethambe hai mamu wa kimuria atiriri kugithie kiro akimwira ndugethambe ukira tuthie magiukira makiumagara makinya haha ri riu twari horo wa kuma na ikuru makinya hare moingirira ri hari na kambato kingero kambato kari hauri muthuru wakwa no herire mamu wao mami nuonire mwana ukuhanaga no cio ngi ndero ni ciakwa na ni iroka muthuru wakwa riu hinde yo turaikara hau tukaruganagira uguo ri niguo akinjirire niguo aguchapira riu story ino yothe ni ahe story yothe na njiro ra wothe gwathire na matiikaranitie tondu nie ndamwira ndingihikira na ni mundu wanahikania ucio ni undu umwe ndamwirire tondu ni moka gutigana ni matigana okay. Ona ngiuka gwika ati hau ri ni atigite kana kau kuguma okay. Ari wiki na kana kau ni ndagerie kumwira fiu ndingihikira mundu wina kana na no ndaririkana mutigire ura ndatigirwo ni mami ri kiundu kiu gikinyingira wa mbui kiigua tha kiigua ruo kiona murerero wa ndarerirwo naguo ri ti guikiendire sorry pole ningiendie gukona muciari na ningiendie kurerwo ni muciari hihi ningire mundu wa mwanya kana ukireke njokerie ngai ngatho ni maundu mothe na ngimuhikira na kana kau ndamuhikira ri gakikenda he muci uyu na ona muci ungiuka ri nduka kumenya ri twokire na brother yake tondu yari thabari riu haria ngumenyera nginya muturire wake tondu nie ndendaga kumenya ndikahenio ni mundu ndiri o munini ndari o mugi tondu ndonete kiiko kia mami ni ndokite ngamenya kiiko kia mami na ngamenya uria gwathiite koguo ni ndari ndingiendire gwikora maundu-ini koguo ngireho ni brother yake na twakinya ni ndamukire o wega muno ni mathaini ru na sister yake na iruake makinyamukira tondu ona ni ndamakire ndiugaga ni ugite no ni manyamukirire undu uria ungeigua he ni waiyukio hara kiambiriire ni undu wa kwaga muciari ri ndonie ni ndagia muciari wa mbui ndakenire kiona ndamureheire nginya matirio na niguo ndi mugeni na ngakimurehera karaba kega tukirarania the following day ngiukira ngigicoka o Nairobi na ngigicoka kuria ndagiikaraga no ni ndaiguire ni ndamuiyukia na ngiigua ni ndenda muthuri wakwa na tugikianjia riu gukiaria ndiagiikarire na ngikihika ni undu wa kana gaka ri ni ndonire miikarire ya kuria maikaraga kwari kuritu koguo akindehe guku mucii na agikindiga kindiga moko-ini ma mamu wao na ngigithii na mbere na muturire ni okaga o Saturday o Saturday na ota muthuri ni twambiriirie riu maico kuma haria thi gutiari giti gutiari uriri hegatanda twahetwo ni mamu wao waikaraga thi ugacuhia tumaguru
kau niko tu aku magira. Na liria doi tu mame nyireri, kana liria siari mame nyireri, ni kuali tuhire muno. Na gehana tadabja kunegenio, no gemera, hau niho gekeno ya kwa kiri, na maudu maria gai ya fagete, rigutiri mudu geo takufagura. Angi koro gai ni guku musio ni guona igi hota guikarari disawa. No no igwa kanagaka no kukara guwa goro. Netua kikara da kegea nginya tuwana da kegea my first born. Ura kumurera niria nagaka kagi. Ura niria nagaka kagi. Nagaka ginya ni daga tuwara kafatithi. Ugatiri kafatithia. Da dhikiri ra kathoreki. To dali omu kathoreki. Dali retona u kathoreki nani dali kirite muno kathoreki muno. Kogo nini daga tuwari githikiri ra gikogira kirira. Gigatuwara kifatithio. Na nihari ginya na muruga miriri gigatwara sukuru gagithoma wega fiyo actually ginya ari mu matioi ni njitago mama Ciro ni undu wako no ti undu wa Ciro ria heto kaire tukara ndina kugetago Joy wa Njiru no ndietanirio na ritwa ria mwana wako ndietanirio na ritwa ria Ciro kau na ni ndakendete muno gakinya miaka mugwa jena na ri ni magire na kisi na muthuri wako tondu ni endaga mwana wake kogo ni ndanjirire kiria kirathii na mbere ndekorire Caria House tondu anjirire ukai na mwana he handu ndirenda kumutwara twathi ndekorire ndi Caria House twekorari tirugatiini tagaka makiingira na kuu no ni ndamuragia niki ureka mwana ndianyitaga niki kirathii na mbere no kana kau ri ke ni kambite gakarwara kwi magata ciana ciarwaraga kogo ni karwarite ikigata kinene muno haha na tondaga kindaga ri iribidi nikanyoe niguo kironda giki kihone na nidatese kire muno thibitari nyingi no otoria arata aria wina okana aria makurigiceirie ri ni moigire nidathukirie mwana na ni arwarire kugu mwana uyo na tondu aroka kugiro ni mamu wao ri aragiro tondu nidamuthukirie na ni arwarire no ota ngai ni mwega muno na ndaconoraga mundu umwihokete kana kau ni kahonire na ihenya muno nitagatoria thibitari haha kafete gakiheo dawa na gakihona na ihenya muno kugwe iribidi ndakonuraga ngothi yoyothe ngaigira na ni ciana nyingi ciarwarite cukuru kwacakuraga thomagira ngonura ngothi yoyothe ngaigirira dawa niguo kahone na ihenya kugwo rucini tumai twacumbi na tuhiu ngakaruta ngothi yo ngaigira kahana ta kamundu kahite no uria mwana ucio akurire njuire na mweri umwe kwambo itu ndingikwira kimukinda turasta twari twega muno kwari na tunyamu twetaga ponytail ndiri na undu njui no to kuni ndendete mwana ucio muno ri riu ndamukindire turasta twega na gikeno tondu ni ahona na ni agia njwiri na anenda akimutwaraga cukuru kwa ndaga kuaga ngagatwara cukuru ndakendete muno kugu Caria House tugithie ri watuikire ni thukitie mwana kugu toingire maingira ri tondu ni ndatigirwo handu jikarite thi ri ndacokire kuona mwana ukite ihenya aririte augiririe tondu aingira era ucio ni mamu wao mwana umire aririte ni ndimenyaga uria mwana amenyire kana ura gwathire ndoki ni kugiro ni muthigari auka kinjira uka ni ndiamenyete ngithi mwana nyitite ngwe hakwe andarurire ngithi ngiurio ni mutumio ra watu cirithagia atiriri wi mwega witagwa ate ngikimwira ndari ukairitu kanini ona ni arona ndiri ukairitu kanini tonda kikite na 19 years akijuria ni worera mwana uyu na niki mwana ucio akwenda uguo kimwira kiri wakwa ndari na kari jinene muno kimwira mwana kiri wakwa akinjira ihi mwana ucio ni akwenda muno ngiro ndimuohore mutwe njuiri ngimuohora njuiri ikigwa ciothe na nginya haha ciaiyuriteka niĩ ndiramenya na gutiri undu njui wa mbui ngiona inamia karamu akiandika na akinjira thiĩ na mwana na tukiirwo tuthiĩ mutumia ari o hau riu ruo turehire cira na tugithiĩ niĩ twacokaga kũmenya thutha-inĩ nĩ atĩ nĩ nderĩtwo nĩ thũkĩtie mwana na nĩkĩo ndohorithagio mwana mũtwe aroro mwana akĩaga tũgĩcokio kĩbĩra tũgĩthiĩ kũu nakuo gũkĩrema mwana o kũrĩra na kũnyita ũguo nĩguo gwathiaga na mbere na finally mũthuri wakwa nĩ aregire gũthiĩ KCO tondũ akĩrĩ mũndũ wa biacara na nĩ onie nĩ arahinga biacara ciake kũguo mwana oirwo kwĩ kĩndũ August ndĩkerĩ mathiĩte twathiĩte nako niĩ ngĩinũka nĩ kahingĩte cukuru ngĩgatiga ngĩkera ũikarange gũkũ nĩ wĩke atĩ rĩu to ũrĩa mwana akĩendete ithe tondũ na kairĩtu kũrĩa ndakĩgĩire kana ciana ici ndĩnacio no ciagĩthiaga gũcerera ithe ona gũtuĩka nĩ agĩũkagwo wikendi
nini mwanagire guka nake atigitie wiki mwahingure sukuru ngimwira guka na mwana rina nigu ndimuthondeke njwire na ndimuharirie akia guka na mwana waboini twagianire hinda inene muno undu wandiragio tukumugima gwake ukimuria kuria mwana ari ni twagianire wambui waboini twagianire I'm telling mwana ucio ni atura okay sorry kui mundu ngiakuerewa no ruo ruria ndari naruo ni atiriri ndakarutite ge kanini na nikanyendete no ndakigeire thayo nikigekire kana gwathirie atia kagiriro ni thigari karutiro runguru riri gwa ithe muthuru wakwa heiro marwa tainya ndi marwa yo abui to muthuru wakwa yoka gukwa ni andigire marwa yo akinjira ngikaya mundu gakugia muci uyu no marwa ni okeyaririe nayo daiguire ruo muno na tukigiana muno tonekana ndendete in fact ona sukuru ona nginya kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ oĩ mwana ũcio ti wakwa in fact even today andũ manjĩtaga mama ciru mũndũ acoka kũria ciru waku nĩ wakana wĩtĩtwo ciru mama ciru atĩa na ũhoro ũcio ũgĩthira nĩ ndaritũhĩirwo wambui ndaritũhĩirwo tondu ndareraga mwana ucio kuringana na mutigiro ria ndatigitwo naguo na uria ndacaragia wendo wa muciari tondu ona na cucu ndari na taimu yakwa ni undu tukiri aingi koguo ndiagiire na wendo wa muciari ndiari na sista ndagiukire gukimenya thutha-ini ndiari na sista na ndiari brotha na rĩu tũgĩgĩikarani na mũthuri wakwa na agĩkĩnjĩragia thayũ ngai nĩ agakũhe mwana wa kairĩtu niĩ ndambiĩ gũtuma tũburana twa kairĩtu mwana wakwa wa mbere rĩ ndakĩgĩire kĩhĩĩ cirũ nĩ atigĩte kairĩtu kau nĩ gatigĩte ndĩna mwana wa mbere gatigire ngĩgĩa mwana wa kerĩ mwana wa kerĩ ndatumĩte nguo cia kairĩtu mwana wakwa na kairĩtu kau ũyũ second born mwakora haha rĩ mahanaine na kairĩtu kau biũ tondu ona ndathiĩ thibitarĩ rĩ ndioĩ ũrĩa ingĩta mwana wakwa tondu ni second born na niĩ ngũĩ nĩ kairĩtu koguo ndagĩa mwana niĩ ona thoka ndoria ũrĩtwo ona ndioĩ ingĩamwĩtire werwo nĩ kahĩĩ tondu ona ndioĩ mwana etagwo guka kana mwana ũtarĩ na baba ũtarĩ na baba wanyu rĩ mwana ndioĩ etagwo guka koguo niĩ ndamwĩtire mayaniko my second born ndamwĩtire mayaniko mwai na guka tondu arĩ muoyo rĩ na guka marĩ ndũgũ mũno na mũthuri wakwa aigua nĩ ndĩragĩire kahĩĩ rĩ akenire ma agĩũka nginya gũkũ oka agĩkora mwana ndĩmwĩtĩte mwai ingĩmwĩra guka ndiroĩ ngũgĩa kahĩĩ ndiroĩ ngũgĩa kairĩtu koguo ndiroĩ ona ingĩagetire ũndekere anjirie gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana arera mwana na nĩ ndamũrathima agĩtuĩra mata gĩthũri na ndĩ mwana mwega mũno ũcio mwakora hau second born ngĩcoka rĩu ngĩkĩgĩa third born ngĩkĩmwĩta mũthuri wa brother ya mũthuri wakwa etagwo Samuel harĩa kĩambĩrĩria rĩ ndĩna mwana wa mbere wĩtagwo Ngũgĩ ndĩna mwai nĩ ndagĩa Njenga nĩ ndagĩa Wanjirũ rĩu Wanjirũ nĩwe wa kana Ngai nĩ ahe kana karĩa ka mũico karĩa ndaregire gũgatua guka Ngai nĩ ahe okay. Mũhĩngĩcanĩre wa nyaciara rĩ ũcio ndwagaga no ndakĩgereire tũ maũndũ tũrĩa twĩra gũikaranĩra na nyaciara ndanahanda irio ikamunyo anoka kũrĩa he mũgũnda akahanda nyeni ciake kuo koguo ũhoro wa gũikarania na nyaciara rĩ tũtihatiarĩ hahũthũ nĩ ndathire ũguo rĩu nĩ ũndũ ndekĩo wambui na ti kwĩyugithia nĩ ndetĩkĩtie wĩra wa mũtumia kana wĩra ũrĩa mũtumia wothe erutagĩra ngai nĩ aũrathimaga koguo wambui niĩ kĩo gĩakwa kĩambĩrĩirio ndahika ndambĩrĩirie gũita maĩ na ndoo nyeni ciakwa ciaciaraga ikagwanĩra ngĩũka gũkũ matiũĩ ũhoro wa marigũ ngĩhanda marigũ nginya kũndũ mamunyagwo nĩ ũrĩa mekire wega matakĩũĩ marigũ kĩrĩnyaga tũreretwo na marigũ ngahanda ngwacĩ ngakora nĩ imunyirwo no hatikĩrĩ na thĩna rĩu niĩ ndaingĩra mũcemanio ũrĩa tũthiaga atumia rĩ ndagũrire ng'ombe ndambirie na ng'ombe mbeca ciakwa cia mbere ndagũrire ng'ombe na ng'ombe rĩu ikĩanjia kwĩka wega mũno na mũthuri ake nĩ sapoti mũno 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 gũsapoti kũrĩa kwĩragwo nĩ kũnene mũthuri nĩ anĩsapotire mũno
na ohau gatagatini kori ithio cio wangombere ni ndambirie kugura ngombe ici cia kugura wacoko kendia wira wakwa watherema muno wa mbui watherema ura mutumieragwo ni atherema nginya kwa kwambia kugia roho wa wiru roho wa wiru waingira ndambia usambio ndambia kwiro ndirutaga wira ndi wiki ni nditukanagia riu niruo rwari ruo rwakwa runene no hindi o muthuri wakwa muoyo na nitwaikaraga thi na tukagia wambuini ndendagia ngombe piu nginya kundu ndambia kugura ngombe cia igana ria twendi igana ite 100 ngombe ciakwa cia muico wa mbui ndacigurite igana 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 ndari na ngombe mugwa na wambuini ndirĩ ndaikara itarĩ mbia wambui no nguheniria ndirĩ ndekora kuma rĩa ndeyũkĩrĩirie ta mũtumia ngiuga ngai atumia nginya mandĩko-inĩ nĩo magũraga maguraga mĩgũnda nĩo mekaga maũndũ rĩu ciana nĩ ũgĩire ũyũ mũthuri no mũhaka mũteithania ndaigaga tũcaruni o ndathiĩ kũigaga caruni gathiĩ gũtherema ĩihu rĩu mwĩrĩ niĩ ndĩrĩ atumia arĩa magĩa wekoraga ihu nginya ũtauma mũbango-inĩ nĩ ũrĩgĩire wĩ ndawa-inĩ nĩ ũgĩire ihu nĩ ũkũruta rĩu twakinyĩra handũ nginya mũthuri akĩnjĩra atĩ hĩ rĩu nĩ gũthũkire nĩ tũthire o biũ nĩ twĩtangathire nĩ gũthũkire ngĩmwĩra nĩ we ũrarĩa mĩanga mũno ũguo kahĩ gaka gakwa ka mũico rĩ niĩ wambui na nĩ njĩra ngai andekere rĩ na nĩ ndĩkendete mũno niĩ ndakanyuĩrĩire ndawa iria ciĩtagwo mĩtĩ mĩtĩ nĩ ndawa kahĩ ũkanyuĩra juici nderĩtwo ihu rĩa wiki ĩmwe wiki igĩrĩ rĩ wanyua juici ĩtarĩ ninje nĩ koimaga kaumagĩra hau na juici niĩ ndagũthire juici na ndingĩhenania ndanyua ndacokire ngĩigua mũgambo wanjarĩria tondũ ndahika rĩ ndarĩ wa Katholiki ngĩkora aciari mũciari mũhonoku na ngĩkora sister inĩrwo warĩ mũhonoku warĩ mwega mũno wetagwo wambui wambui witũ hurũka ũhoro nĩ ndakwendete mũno na mũirĩtu ũcio nĩ kũrwara arwaria na ndamũtungatire ngai nĩ oĩ na nĩwe watũmire honoke wambui akoraga nĩ mathire kanitha nĩ mandigaga nginya ngĩthandũra mbembe nĩ thaire ndinathiĩ tondũ twathiaga na mũthuri wakwa arĩa ndonia mũthuri wakwa nĩ athaĩrĩra gũthiĩ kanitha-rĩ na niĩ ngĩthaĩrĩra kũguo wambui ahunjagĩrio mũthenya na ngĩkĩhonoka in fact ndahonokire 1995 August itanagĩa ngũgĩ first born na ngĩhonoka kũhonoka kũrĩa kwĩra o mũtumia nĩ ahonoka na nĩ wakĩona ndĩrĩ o mũnini kũguo ndahonokire kĩhonoko kũu kwa Jimmy rĩu James Njuguna na ndĩmwendete Bishop na mũtumia wake ngai amũrathime mũno na ngĩkĩrũmia kũguo nĩ wambĩrĩria rĩu kũrĩithia biũ nĩ ndambire kũrĩithia ndĩ mũrĩithĩri-inĩ rĩu nĩ twambia kũhĩngĩcana na mũciari tondũ rĩu ndagũraga ng'ombe ndambia kwendia ng'ombe cikaihũra kiugũ nganjia kuoha nja mũciari rĩmwe nĩ arehaga thĩna na tondũ rĩu akĩrehe wambui rĩ niĩ ndendia ng'ombe ndamũtwaragĩra ngiri o rũcinĩ tondũ ndamwendete na mathaa-inĩ rĩu nĩ ndamũrorete na njĩra nene na ingĩaria maheni ngai wakwa no we ũngĩndutĩra wĩra nguo njega kĩratũ kĩega nĩ ndamũroraga biũ ũrĩa ndaroraga cũcũ e muoyo rĩ nĩ ũndũ wa kũndera na kũmenyerera rĩ cũcũ nguo ĩyo uma nĩwe wamenyaga ĩrĩa njega kĩratũ kĩu uma nĩwe wamenyaga burana njega nĩ niĩ ndainũkagia cũcũ witũ hurũka ũhoro kana mami wakwa hurũka ũhoro tondũ ndakwendete na guka onake ahurũka nĩ ndathĩnĩkire mũno no ngai agĩkĩhe thayũ rĩu wambui ruo rwakwa rũkũritũhĩra rĩrĩ wĩra nĩ twaruta na mũthuri wakwa twagũra ngari ya mbere karĩ karori twagũra ngari ya kerĩ yarĩ pickup wambui-inĩ ingĩamenyire biacara no ĩhe mbia ndarĩ mũtumia waikaraga ategete matũ atĩ ũndũ ũngĩwĩka no ũthereme kũguo ndonire rĩu ng'ombe rĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ akenire mũno nĩ wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ nake ona wĩra ũyũ nĩ ũratũhe mbia rĩ na mũthuri wakwa nĩ anicaputaga wambui reke ngwĩre ĩganagwo yakua yarĩ iria mũthuri ũcio wakwa arĩ mwega mũno tondũ ona ngĩonire mbeca ũkakanjĩra atĩ no ũcio njorithie rĩu nake nĩ akenaga tondũ niĩ wa mbere
mwana ndageri one kuingata cukuru jage kureha kugo na ndari hanga mwana ndehira cukuru ni ukunjokeria kanyamu uguo ni ndari ithagia ngu kucita go cia broiler ngireithia cia mbere ngiona ni cieka wega ndagiraga kundu gwitago Karen Sigma dikana kabuni one ituraga kugo ngombe ri ruko gutwaya musungo wa ngombe ngombe ciakwa ciatenderete ithu ni twathambagia ngombe aithiki ona ni ndi bisa ya ngombe icio muthuru twathambagia ngombe igathera nginya wa mirora kuguru uguo ri igathera ni ona ni ngurite ngombe wa mbui mwene aoka akamigura na ndamimenye uga mwenderio ringi aha hogo kifiku ri ndathire ngigura ngombe yarekereirio muno na yari njiri akenyenderia ngiri fote na kana kayo ndokara mire heki guri ni ndathomete he mutumia my neighbor guku urithagia ngombe kugo ni ndathia ngamenya githomo kia ngombe ni ndanyita na ihenya muno kugo ni ngombe cia kwa ni ndoithiri ya kurera ni ngombe cia kwa itia humagia na mahuti even today ni ni ndiriragiria urithia wa ngombe fiu na ngombe ni ngombe igigutwara kunene na no utonge muno ungimenya thiri cia ngombe ngombe ti kuria muno ngombe ni ku deworm na kumihe mahuti na muture wagirire tondu ngombe no itidio ni ndo igire cia mathie ndo igire no itide ona no irari ukamihe rucini riu ngombe ndagura ri ndokire ngimithondeka ngenderio ngiri fote ngiuka ngimithondeka ikiagira na mweri umwe ngombe ciakwa ciagira na mweri umwe tondetaga ndagitari twitaga mburu auka kamidiwom agacoka akamihe vitamin ngombe kenina thukwiga ikagira fiu niwa ndanagura ngombe thate ngamiendia ite iyo niyo akiri biacara yakwa ona ndendete ngombe ria taraheo irio ndathiĩ mũharatĩ ngamenya ngombe iyo ndĩheo mũtu ngamenya ngombe iyo ndĩrabindo wega iyo niyo ndendaga kũgũra mũno na ona ingĩũkire ngũre ngombe ciaku ici cia iria rĩngĩ rĩ ndokaga tondũ rĩngĩ mwanake waku nĩ agũthumbũrire wendia ngombe ta hakĩ thikũ nĩ ndagũrĩte ngombe nene mũno ciarĩ cia iria rĩu rĩ na mũthuri wakwa nĩ anĩcapotaga mũno wa mbui ndinarĩkia hau ha ngombe no mũtumia ũcio nĩ okirio gũkũ na rĩrĩa ndonire nĩwe niĩ ndehithire nĩguo mũthuri aume ngĩmwĩra ũyũ nĩ anyendeirie ngombe akiuma na mũtumia ũcio nĩ agũrire ngombe ĩyo atekũmenya nĩ ĩrĩa yake amĩgũrithia atĩ anendetie bote kwamwendeirie ite bai ũcio agũa ndekũmenya tondũ nĩwe wendia ngombe ndũmenyaga kũrĩa yathiĩ na ndananyona nĩwona mũthuri wakwa nĩwe uma mwenderia mwanake wake agĩkama rĩ wamwĩrire atĩ arabu niĩ ngombe ciakwa nĩ ndĩciokaga ngamĩhe kĩbini na ngamĩhe rĩtwa mwanake agĩkama rĩ ngombe ĩno rĩ ndamĩgũrĩte na kiro igĩrĩ yoka gwakwa rĩ yarutire kiro ikũmi tondũ nĩguo yarĩ njĩirĩ yarutire kiro ikũmi na ĩna mũcoro mwĩrĩ wothe no niĩ ndathambagia ngombe yakwa ĩgatuĩka white ona ũngĩokire ngombe yaku ndũngĩmĩmenya ona ũngĩenda ĩgatuĩka white na ngamix wakorwo nĩ ya black black ĩtwo black mũtumia ũcio rĩ akĩmĩgũrire mwanake wake agĩkama rĩ arabu nĩ abũgagia matũ rĩtwa rĩrĩa mamĩtaga rĩ nĩ abũgagia matũ ai mwanake akĩrora akĩmwĩra na nĩ kwa nini ng'ombe inabanana na yenye tulikuwa nayo hata mũkamo inabanana ni ng'ombe nĩ ireyetu yarĩ na kabatata nyondo-inĩ kau nĩko rĩu mamenyire biũ nĩ yao makĩhũrĩra mburuka thimũ makĩmũria atĩrĩrĩ we ng'ombe ĩrĩa twendirie rĩ twendirie kũ akĩrwo ng'ombe yathire cura nĩkĩ ĩhĩ yathire cura ĩ ũka magĩta mburuka mburuka akiuga akĩheana rũgano agĩkiuga wĩra ũrĩa nduta niĩ wambũi the following day ndonire andũ mũtumia na mũthuri mokĩte na cukari na ndũ moka gũthoma ng'ombe ithondekagwo atĩa tũgĩikarĩte rĩ mũthuri wakwa nĩ ani join akoragwo rangata nĩ ani join tũka kũruta wĩra nake tondũ nĩona wĩra wakwa nĩ ũroka wega na ndangĩanjĩtirie mbeca ciage haha tũrarĩithĩria ng'ombe rĩ na ngũkũ ici rĩ broiler nĩ ndanjia kũrĩithia ngũkũ 900 broiler na niĩ wambũi nginya ngũkũ iria ciongagĩrwo 15 gũtirĩ kacui gakuaga ngũkũ ciakwa na ciaiganaga na 4 weeks wiki ya gatano nĩ kwendia mĩkĩre silent rĩu rĩ maũndũ makwa nĩ makĩagĩrĩire biũ na tũgĩgĩtonga no tũrĩ o hau gatagatĩ-inĩ rĩ mũthuri wakwa nĩ marutanagithia wĩra na brother yake na brother yake akĩmũtigĩra mbeca ciarĩ nyingĩ mũno ngiri 50 ciarĩ kĩndũ ngiri 50 kĩndũ arĩ herori ya makara tondũ akĩrutaga biacara na
bia icio itiarihire makara brother yakwa thirio handu angakiona arieraha agikeyo mbesa iria ayo mbesa iria nitwacokire thutha hanene muno na tugikianjia riu square one tondu ru tuko nguku ici ciothe ndarithagia broiler ri nicio tukunyita twendie turihe mathiri maria muthuri wakwa kire namo na ndiakire na thina noguo tondu wira murarutithania na mundu ri nana gusupport ri nduiguaga thina no nitwagiuka ringi twanyitana na twambiriria riu o kuinuka tagura ngari ya mbere ndambia wira wa kugiraga irio kinangofu ngireha guku ndagira waru karati na mboga nini ni ndari wa mbere kwendia irio kamutiine na ngari nini ndari wa mbere ungikonu riu wa mutumia wa mbiria hau nini na ngikendia ihinda inene muthuri wakwa nake akijoini tukigura pick up ya kere na tukiambiria kwendia irio twi hau ri kuma tuo tu muthuri wakwa ni athinagio ni nda no ni akoretwa gidhondeko ni akoretwa gidhi treatment ni athinikaga fiu na agikinya handu ndegituika was ni ta minyo ni ta auga ni ta ifodi ki na gidhi kwa doctor wanene uria wi kama gona ko na hau uguo ku ne ku ru athie thibitari Nairobi ginya kure kwendagio ta gutiku no muthuru wakwa ta thite ni undu wa guthondeko ni undu wa nda kageria kumuthaitha he bisa aira gwa huro mami taga OGD kana biopsy ni ri andu maregaga fiu tondu ni gwikira muferethi nda uroronda ni ameregire na wabujugaga koro muthuru wakwa ni atikirire hinda riu ri ndina kairitu gakaga kwa joy to ni guandikiro bisa yo ri muthuru wakwa ni angiahonire tondu ukoragwo ri undu munini ni kiria ni kindu giko kiambagia gukora marainye na nikio gicoka gikaforma cancer na hindi yo ni uheagwo ndawa na igakiria uguo niguo ndagitari atutarire koguo muthuru wakwa ni undu wa kurega guthii thibitari nene ahurwo mbica yaugaga mundu ahurwo ndahonaga na andu ni mahonaga ndanacemania na andu aingi makanjira mbica icio andu ni mahuragwo no ni aregire koguo athiri wa kihinyirika akihinyiririkaga no eguka kuhinyiririka 2012-2013 hau niho riu muturire wambia kuritohira tondu riu ni anjia kuhuthira mbeca nyingi ni ambia guthii thibitari ici nene ndaraikara atathinitio ni nda ndaraikara kurunguriro nda uguo riu ni ambia kuria mbeca iria ndi nacio ni ambia twambia kugiana riu tondu kiria urathukuma ni ndirathii ngatinda wira-ini no mbeca icio ugakora ni ciathii thibitari no ndarakwira ni ahuthirire mbeca nyingi wambui ciama iria ndathiaga ngumbato iria ndathiaga ndari mutumia aria makoragwo me haria top 10 na ni ndakorwo sivite mbeca nyingi ni ndakoragwo na ni guku gwakwa wambui nginya andu ni maiagira mbeca matware ngumbato maremetwo ni kuriha no maica matiakiambitie me mega no igukura kuothe tukiambitie ni ahinyiririkire muno akianjia riu kuhuthira mbia akianjia guikara mucii akianjia kuhinyiririka ngamuthaitha tuthii thibitari muthuri wakwa aria andu aria momagia mitwe no njugire uguo ona wageria kumwariria arakwira aca ndi sawa agathii akiheo tutawa agacoka ni akinyira handu riu ndarathii nginya wira riu ni nie ndi wiki wambui-ini uria mutumia na ngari ndathiaga ngigi ngari ithukite kindu ngirihirie o ngiri imwe ngetio ithatu twambiriria riu guthinira hau wambui akaunti yakwa yari na kuma 500 tondu muthee wakwa ari na pini ciakwa ri ari na kira kitu giakwa ri ndiamenyire ni ahuthagira mbia koguo muthenya umwe riria twabatarire mbia ri ndakorire akaunti ndiri mbia na okay tugikomba runi tukiambia gukomba maruni no ndaranjira atiriri athia thibitari tondu ni kindu ndonaga ri no ndawa wambui-ini ndari na paper bag iria yari ya yellow ri gwakwa nyumba yari njuru tondu araheo ici okanywa thiku igira kauga ti njega agathi thibitari ingi agathi ningi ona ndegweterera anywe nari ngakimwira mundu ni anywa ndawa na mweri tondu riu haha uranywira ri itigwitikirite no ukinina mweri ndawa ici ni gukoi gwitikira wambui muthuri wakwa ahuthira mbia ciothe ni ndathina ndanjia kuigirira mathiri itari ndanjia maruni wambui twanjia gutengerio ni mathiri ndari na thiri wa family bank niguo ndaurihite wega ndambia kuremo ndoka ndu tumathiri twa kiria ni wambui ndanjia guteseka
I don't know ndirathi wira no kira ndirona ri kiroka gathirira ngari ni thukire uigo athi guthondekithia biri urario ri kwara muthuru wakwa uka gutwika wasire ni 2015 March ru hawi thuothe niguo tuonire ni gwatwika serious tondu ri ni are mu fiu ra mundu rume ni are mu kuruta wira ni andekereria fiu hindi iyo ri ndi na mwanake wi form 1 aingira form 4 2015 nake uyu ri aingira form 2 I think form 2 ri nginya sukuru cinene maundu mothe ni manditũhĩra ngĩona ri undu uria mwega ingĩka ndamwĩrĩke twambie twendie ngari tũkĩendia ngari ya mbere tũkĩrĩ harĩa thiire ũkĩrema tũgĩũka ng'ombe ngĩanjia kwendia wambui tũkĩendia ng'ombe igĩthira mũgwanja wambui ĩmwe nĩyo yatigarĩte na ndakora nĩ ndamĩendirie ndĩna ng'ombe mũgwanja wambui ndĩna ciana rĩu nĩ kũritũhire gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa ndĩrathiĩ thuru ũmenye ndirĩ brother ndirĩ sister kũguo na kũringana na ũrĩa manjũĩrĩ nĩ ũkwanja gũthĩnia andũ niĩ na mũthuri wakwa nginya andũ aitũ rĩu brother ya mami tondũ e ũmwe na sisters mamenyire mũthuri wakwa last minute agĩũka gũkua atĩ nĩ arwarire ndirĩ mũndũ nderaga kanitha na thia haha revival ndirĩ mũndũ nderĩte mũthuri wakwa arĩ thiri nyingĩ mũno ndendaga uge nĩ mũrwaru kana ndaraigua wega ona kanitha-inĩ nĩ mũtumia woigire atĩrĩrĩ na tondũ muonaga wacirwo akĩgoca haha mũmenye nĩ arwarire mũthu wambui hĩndĩ ĩyo nĩ nginyĩte mũico na ngũkinya mũico rĩu nĩ ndambia gũcambi wambui ndambia kwĩrwo nĩ niĩ ndathũkirie mũthuri ndero kwĩrwo kwambia kwĩrwo nĩ niĩ ndatũmire mũthuri arware na niĩ wambui ona irio icio ciĩragwo atĩ mũndũ arugaga kando niĩ twaruga irio ciakwa twaigagĩrĩra metha-inĩ tũkarĩa na ciana ciakwa mũndũ akeihũrĩra tũkarĩa ũke no ndĩkĩmũthũkie na njĩra ĩngĩ no wambui ndathũkĩria mũthuri ũyũ kĩ mũgũnda ndarĩ ngari ici twagũra nake agũrire ngari ya mbere nĩyo andeithĩrĩirie ya kerĩ ndagũra ndĩ wiki 1500 nĩ ndarutire ngĩgũra ngari ĩyo kũguo gũtirĩ kĩndũ ona nginya nĩ mamenyete nĩ kansa ĩnayo kĩhumo kĩa ũtonga witũ rĩ nĩni nĩ mamenya nĩ kansa arwarĩte to mauga nĩ wamũthũkia rĩu tigagĩthiĩ thibitarĩ rĩ e wiki mũthuri wakwa rĩu akĩhĩnjira marangi twĩna mũkingo marangi nĩ kũmũthũkia thiĩte Kĩrĩnyaga na niĩ o Kĩrĩnyaga cũcũ waku arĩ ngwĩciria ndaninĩte mĩaka ta 10 itarĩ ndakinya no rĩu rĩ mũthuri wakwa nĩ ndamũtungatire kĩ ũrĩa mũtumia atungataga mũthuri wake na indo ciake tondũ niĩ ndamũtungatire na indo ciakwa ciothe nginya ngĩoya moko igũrũ igĩthira nĩ akoma Nazarethi na mbere ĩyo rĩ niĩ ndaga thayũ wambui na ndeciria kũũra ndiahũragwo na ona tũtirĩ twakinya nĩ handũ no njũre ona rĩrĩa ndorĩte rĩmwe rĩ nĩ mamu wao wangorete mũgũnda ngĩrĩma ngĩhanda irio nake thutha wakwa akĩhanda ciake agĩcoka akĩnjĩta mũrogi manyita na akĩhurunja irio ciothe ndahandĩte kau nĩ gĩgũtũma na ndikũũra ũguo ndathire mathiko ma cũcũ ngĩrega gũcoka ndarega gũcoka nĩguo mũthuri wakwa anjũrie nĩkĩ ndĩrarega gũcoka mũciĩ ngĩmwĩra rĩu kũu kwanyu na ndĩgĩtuĩkire mũrogi rĩ kenyambe hurũke gũkũ gwitũ nĩguo angĩrire na rĩu ona ararĩ mathiko acokire rĩngĩ angora rĩ akĩnjĩra tũkĩaria na akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ no ngagwĩtĩirie no ngagwĩtĩte mũrogi tũcoke mũciari nĩ mũciĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ndinakwĩra mũciari ũmũhũre tondũ ndũngĩmũhũra ona ndũngĩhũra andũ anyu ona manjĩra ona atĩa no rĩu rĩ ndĩrenda thayũ so rĩu haha nĩ tũcoke hahaha nĩ weciria kũũra tondũ nĩ kũritũhire nĩ kũritũhire wambui ndoimire haha mũthenya ũrĩa ndiũĩ kana niĩ nĩguo njũre rĩ na rĩu guo ndĩcirie kũũra rĩ ndambire ngiuma mũthenya ũmwe ngiumagara na njĩra ndaumagaria na bara itoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndoimagara rĩ na reke njuge ngai agũtongoretie kana ngai akũrĩithĩtie rĩ kana ngai akũhete roho mũtheru agũtongoragie rĩ nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ndoimagarira na magũrũ wambui na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio rĩ ndioĩ bishofu wakwa na mũtumia wake nĩguo marabanga gũka kuona mũthuri wakwa kũguo ndathire nao magĩũka ndahũragĩrwo thimũ ndĩna kũu ndakinya rwaka rĩ he mũtumia wanyendeirie ng'ombe na nĩ twarĩtie story ngaigua nĩ twahota na ngoro ndĩretha kũndũ ngoro yakwa ingĩitũrũrĩra ngĩingĩra no ndiũĩ kũrĩa ngũthia wambui ndaingĩra rĩ nake ndakorire nguo indo ciake ciothe ciĩ nja citetwo nja nĩ mũthuri na ciurĩirwo
mbura yarire utuku mugima ikiura ndamukorire nje kunjite ati kiuria guku niku ndoka gwetha thayu akinjira ndaire nja ndaingatirwo wae ndathie nio ndenda kuthi kwa cibu guthita muthima okira tuthie urathi guthita mututumia muthuru waku kwa cibu tokona niwe murituhire tuthie tigana indo tumagare riu ni tumagara twekorire kiambu wambui tokora kiambu niguo na guku ri mutungatiri wakwa ni okire riu ni wacoka guku ni ndacoka ndikura nguraga mwethaga thayu no ndagithira na ngikora handu saruni na ngicamuna mutumia mutungatiri na akinjaririo muno anjirire ciugo nini akinjira atiriri riria maundu magutindikite ri riria utingi ona ngikorwo ni mathire kana ni mathina maria maragerera ri ndukanorire thina thina wenda guka ubici wa ubici ri mwenye gwe niguo gutigaga no ngiurira thina nginya kure guothe uguthie ukumaga thutha na ni uritohagiro akinjira githe ndwajara muthuri waku ni murwaru thi umutungate no mutungate ukenete na ndugathikiririe uri andu maroiga so ugicoka gicoka no ni gutikura nguthiite kumagara na ndatigite ndeka maundu mothe no ngwethaga thayu ona ndiatarite ati ndathikurara ndathia nginya gwetha wira na ni nguona wira kiambu wa saruni no ndureka mathabu kuma guthikiambu ni mbeca cigana ni mathina maria winamo no mutumia ucio ni anjaririe muno tondu anyonire gicicio-ini ngirira agikinjaririria na ngicoka muci ngikora mutungatiri ni agukite na muthuri wakwa ni aregire kuma na thiini koguo matiamuonire no gutiga matigire indo iria matigire ndacokari ngicoka gwikorwo gwitukiri nyagari kwari na uthoni wokagwo ni sister ya mami uria umite mami thutha na nitwetitwo ithuothe ngimuhoya rutha na ngithii na ngicoka ndacoka kwi mandiri tondu ndacokire kwi sandiri niguo twathire thibitari kiambu hindi iyo riu ni ndoka twaria ona ngithii ni twaritie na tukaiguithania tuguthi thibitari nene akinjira riu na nitwendirie indo ciothe ni ciathirari guthi thibitari naki ngimwira ng'ombe ino itigarite ri niyo tukwendia koguo twendirie ng'ombe na tugithii thibitari twakinya kuu ri nikio andu mambagiririo ni muhinju fiu ari wa kiro igana na riu ni mundu wa 55 twathire tuingiritio kwa mukigo tugigithimo tugikioneka twi sawa ngirwo ndangirara ndangiuma kuu rucio ni agikorwo operation ngirwo ndihe ngiri 35 cia operation tiari na ci wambu ingimera mareke akome ni ngairehe rucio ngiuka guku hindi iyo niguo riu ndendirie ng'ombe iria yatigarite na ngitwara mbeca thibitari ndatwara mbeca thibitari agikorwo operation na akiuma eko operation yaku yanda tondu ni onekana erirwe na colon ena colon cancer ni athinjo no makimuthinja manjiririe atiriri ni kuri mara manene na ni kuri mara manini small intestine and large na I large ndi inaonekana iko na shida koguo megutinia I large mekire tube na ego survive but walichinja wakapata the small intestine imeguzwa nayo ri ndingihona koguo mamuthinjire na makimutuma ndarä å ndå wekwä rwo no ndawa ciaruo after ta wiki ä mwoguo rä aikarire mweri å mwe ngirä ha mbiru na mbiru ä yo wambu-inä yanditå hire tondå nä ndirikanaga ndathi kå rä ha mbiru rä ndakorire mbeca iria ndarä nacio rä nä ndatigie kä ndå ngiri 38 na mbeca igå ndä korindo-inä tondå ndatwarätwo nä mutumia wa ndwaraga niä ndiatwaragwo nginya thibitarä nä ndacirärärwo må no itå ra na andå a må ciä koguo niä nginya mbiru cia thibitarä ndarä hire ndä wiki na mbeca ciakwa na koguo ndirä å ndå ingäekire nginya harambe na ndingä ahå rä ire andå aitå na andå aitå rä mayankona mayanti mokire last minute må thuri nginya mwä ke operation na å ndå å cio nä wamagiire må no må thuri wakwa nä arä rire må no ona mona na akä mera nä coni nä kwaga kå mwä ra no aronete tarä å ndå ari nini ekå hona nä agä thire na akiuma na ndä korindo-inä nä hondokire na ngärä rä ra ngai må no ndä hau na nä wega kå rä ragä ra ngai å karä må ririkani å ndå woneka nä ndaririkanire gå kå kwana rwaro nä bamä rä na ndanarä ha mbiru ciao cia thibitarä ndanarä hä ra brother ya må thuri wakwa mbiru ya thibitarä ndanarä hä ra mathainä rå na ndanateithia andå aingä koguo nä ndaririkanirie ngai ndä rä o hau må thuri wokä te twathiaga kä ama nakä o gä etagwo gä a kapus nä å kä te gwä sande kuona må thuri wakwa na nä igua mbiru nä yaga nä yarä ka kå rä ka augire atä rä rä nä kä kä rakå rä ria tondå atå korire korindo-inä ngä rä rä ra hau ndarä ha mbiru akä njä ra nä ngå kå rä hithia mbiru ä yo rå cio å karoka å må gä re ndarä å ndå å ngä å gire
na tukiinuka muthuri wakwa ni amakire muno na ni arutite nguo tuinuke ngimana ni gakugira rucio ngimugira ndamugira ri oka tukiinuka nake kwi mande ni ndarihirwo mbiru ya 2030 na mbeca iguru ngimureha muci wa mbuindi mbeca githiti agithira uguo tugigikara nake thuku cigana tuikaria nake Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday akigaya agita my son ucio mukuru ucio ndunamuona akimwira ruo ruria ndina ruo ri ndingitobora ni ngukua na urorage mamu wanyu na ciana cianyu na muno muno urore mamu wanyu mamu wanyu ndari handu hega ona nginya uria ahinyiririkiire kogu ucio murore muno ndatwarite kana kanini cukuru gukaririria kakore tukaingira nathari ngicoka ri ngikora iria riria ndimutigiire ri na ndera maicani amuhe ri ndananyua ngimwita ngimwira ma niki mundu wakwa ndukire unyua iria kinjira ihi turikaniria na your son nitwaria na nitwarikania ngicoka kwi maicani ngikora komeire giti uguo ngimuria niki mwaria na babanyu kinjira atiri ngicoka kwi baba ngimandukire unyua iria kinjira twaririe na ngugi makihiranirie uguo niguo maicani anjirire atiriri mamu baba ni uga ndä gutobora mwana wakwa akoretwo eka kä gerio kä a form 4 tondå rä u nä November twaria ndwari yake aritå kuma 2013 nginya November November nä guo mwana wakwa eka form 4 koguo na mwana wakwa agä thiä cukuru ndoä ndwari ya ithe na ndoä baba wakå ndå arwarire agä coka cukuru ayo hanini koguo akora må ndå wä thibitarä må ndå weka operation na rä u nä woyå nä amuga nä egaya aya ngimuria niki akinjira mam baba yu atiriri ndarona te gutora mbu indo igire mbu riuga mbu yari nene muno my neighbor ni okire na tugikiaria muthuri wakwa ki riria amenyire ni gwathuka ri amwirire atiriri anjirire atiriri uka ona ndiri na uru he iria ngikimuhe iria he gia kuria ngikimwethera kindu tukiria no horo gigithira akitua riu ni sawa ndio ndama aume tu thibitari akirega ngita ndagitari wi haha togici oka kimutheca cindano ya ruo na kimuhe ndawa uhoro ucio githira muthuri wakwa ndetikitie ndawa cia thibitari ni ciaregete wira ruo anyuaga APC na ndangietikirire nyone tondu aregaga ndawa cia thibitari ruo akanywa akagura APC koguo atumaga ciana itari kuo no haria urireine na haria thutha ri no atia maratathi koguo ndakorire maratathi maihurite hau ria ndamenye ni anywa ndawa icio APC ngimwira ici ti ndawa njega ona hanini tiga kunywa ndawa ici ni wa ndawa ya ndagitari koguo ndaumanire na kumwitira ndagitari oke amuthece ndawa ya ruo atia kunywa ndawa iriku ici no horo ucio gikinya hau kwi tutwi ni Thursday tuikara Friday Saturday rucini utuku wa Friday ri akihiro ni tugukoma wa mbui muthuri ehiro ni erurukaga ni anja kweruruka ni gatambaya akiruruka gukirara gugiki ni wakinya thaa 10 ri riu nginya ngiuriro ni guoya tondu ndaririkana ciugo iria araugire ngiuriro ni guoya ngita ciana ciake tondu ni nene ngimeta uyu mukuru no uyu second boy ngimera kai babanyu ni ehiro kai tumenye ni atia hindi iyo ri muthuri wakwa matiiguithanagia na andu ao muno na tutiari na otherwise muthuri wakwa akinjira ona ngikarwara ndikanete brother yake amutware thibitari niwe wae na ngari no riu riria guthukire biu ri uria ndahurire ri ari muriu ndangia mutwarire mayani kori ekunenera ngata ari kinya thaa cigana koguo ilibidi mwanake wakwa umire u second born ona ndanjirire agithia agita brother yake tukimutwara thibitari twakinya nasarethi tondu no makathungi agithire kuria agithiaga ri twakinya nasarethi ri ajuririe mwandeheku ngimwira tuoka nasarethi na ni turainuka nawe ndendete thibitari akiingira na hau wambui ngiiyurwo ni guoya kiyuro ni guoya wiho ni itamenya kura umire ngigia kigimbi guku mwiri wothe ni ndaragia na mutumia wa bishofu na ni ndaragia na bishofu kimahura ngimera ti kwega hoera itu hoera ithayo atoro na hau ri Sorry.
orona haure. Ah, dagitari, dagitari agiria kumwikira dawa ri, akiona ndirathi thuru. Ni akoretwa akihuthira inihira, ni ari na asima, akite ati kuma kwi baba wao. Dagitari akijuria atiriri kana muthuru wakwa ni ari thina wa githuri. Ngimwira ni ahuthagira inihira, kugu ndarutira inihira bagi ni ndakuwite. Ngimanengereria wambuini ningiire guoya ona ndirenda kumuona koguo ndu uyu wothe wa kumwikira ndawa na kiri ni mwana ni ciana ciakwa na ndiciguagira tha muno ni ciana ciakwa ciroreire uhoro uyu na brother yake ura munini nio mamurugamirire hau hakinya andu ndagethera kimera atiriri uma ija hanini brother yakwa ri ni ari umiriru amwiriri atiriri twire uguo urenda gutwira tutikwehera haha magikimwira kuringana na ura turageria gwika atiri muthuri uyu ni ahurukite ona muona te muoyo sorry ni wambui ndaiguire ta ndamara ta matinika tondu ona ti nie ndirerwo no mwiri wakwa wothe haria muthuri wakwa atuikanire ni ndaiguire mara ta matuika na ngiatire gukarurruka nie ona ndimenyete na ndiiritwo no ndambi gukaiururuka ngiuria ngai wanjika uu niki tutwaranite gathabari nawe mwathani ukiaku reka ndero ni muciari ukihe muthuri akirugama ta muciari Ngi waruo njira muthuri akira mwathani atiriri Jehova kireka njayo wendo wa mami ukireka ukihe muthuri mwega muthuri unyendete wacoka wakuhe kari kenda gwikire mwathani waregire kunjeheria niki mami mami ajiarari waregire kunjoya hindi iyo niki tige kuonaga maundu ici ni ciana ithano wapui ndiri brother ndiri sister cucu ni akuire uria ukinyita guka ni wa muoya mwathani ruo ruru ndirajarera niki ni wambui ona ndakwirwo ni mami tondu ni akuire mami witu akuire ndina ciana ithatu ni ndiaiguire ruo mbui wambui ndiaiguire ruo ona cucu ni ndageririe ndari na ruo rwa cucu haria ndokire kumenyera cucu ni anyongithitie ndamenyire ndina ciana cucu arutire wira ndimutwarire atumia mamuone akiuga mwana uyu ni nie ndongithirie ndamenyeire hau cucu ndaheaga uhoro na ndetikirite kuhe uhoro no na mami andigire arĩirie hau mbere ya atumia a itũũra rĩrĩ akiuga mwana ũyũ nĩ niĩ ndokithirie hau nĩ ndamenyeire kĩũria atĩrĩrĩ ingĩtuĩka atĩ mwathani no we muthuri muthuri mwega muthuri ũnitĩkagĩra kĩa muthuri tũtarĩtwo arũa wambui ciana muthuri ũcio irio arĩ mũgũrithio wambui niĩ muthuri wakwa na ndaria ndĩ mbere ya ngai ndioĩ thogora wa irio nyanya itũngũrũ nginya cumbĩ nginya kĩbiriti ndioĩ thogora wa irio wambui nyama irio na nyama ciothe nĩ gũtetwo atĩa gwakwa nyũmba tondũ gũthikĩ nĩ mũthuri wakwa atagũraga kĩũria ngai wanjĩka ũũ nĩkĩ wanjĩka ũũ nĩkĩ nĩ ndarĩrire na niĩ wambui ndigũkũhenia ndarĩrire ruo rwa mũthuri wakwa rwandĩrire mĩaka ĩrĩ ciana nĩ cioka cioka ciĩgaragania hau wambui twarĩra ma bicobu akĩhũrĩra kanje ndwakũhoya ũrĩrĩ ũhingĩte ritho rĩmwe arĩa rĩngĩ ũhingũrĩtie ndakũhoera thayũ wa ngai ũkũingĩre kumbe my brother inĩrwo arandĩkithia maũndũ ma mũthuri wakwa ndĩ hau auka akĩnjĩra he kĩbanda ngĩmũria gĩakĩ akĩnjĩra he kĩbanda ngĩmwĩra ndirĩ no ndaĩ na kĩombagi na ũndũ gũbanĩ niĩ ndaĩ na namba cia mũthuri wakwa mũtwe cia kĩbanda auma nja kũhũra thimũ atĩ atũmĩrwo namba cia kĩbanda nĩ brother ciake rĩ ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahumbĩrĩte mũthuri wakwa kũguo ona ndiamuondiera nginya kũmuona ngĩmũria kĩbanda nĩ gĩake akĩnjũria we wĩyũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ akĩnjĩra agĩtarũra iratathi rĩrĩa andĩkĩte rĩa brother inĩrwo akĩrĩte dustbin-inĩ akĩnyandĩka akĩnjũria namba cia kĩbanda ndamũheire na mũtwe wa mbũi akĩmaka
brother inro matia deithirie biro cia thibitare wa kui ona gutie kindu makeheire ciana ciakwa oire mwiri wa muthuri wakwa akiumiria wakindiga na sare wikiuria atiri kai mwiri wagia bata ukiriria mundu emwe turagikaga metirio muthuri akamiria rehithia muthuri mutumia wakwa mbia cia thibitare mamwiri areherwo ngutumurehithie kaya fata akwa apa ya kumra na kaya sorry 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 atira turuga peta una mwana wako nire kwa taxi ne twa heto marwa tondu dagitari matu yitugire forithi gikuyo twandikithie tsoka tumutwa rega goto mutumia na mutumia wa bishofu uri ne mahuragira makanjura kurathia tutuke na sarethi kimerareketo tutwara turipote gikuyu ri ekei tuke tumukore na ku makihurira makinjuria wiku kimeranie ri ndatigwo na sarethi mwire ni wathie ona ndie kwarorona ku kinjira hatire na thina mweru ate twa kuthi gikuyu tukaripote akinjuria ni waheo marwa ya ku gika ati wi nayo bagi aya sawa jiwa bisofu wa mburire ngari na mutumia na chiari ndi umwa kani ari tresara magithi gikuyu mathire ihenya magikinya makorire bishop makinyeta na mutumia wake wa buithwire tokeire tugitwara muthuri wako tokeire ya banana no tondu ni aramenya ni utugucokera ri weagerire ri muru buituke gukinyira ngari ya muthuri wako ndu oragi atiriri kai muthuri wako ndatungata nginya dagika ya muico ndi kuheo ti ndi mutungate tugikinya kuri ari agithi kwandikithia ri bishofu amwirire reka tweterera ni bishofu ni athiete hau na kagwa twetereira mwe mwene muthuri uyu uke twandikithia tugikandikithia tugitwara thogoto obi kuma hau ri mbara yakwa yambirie hau o muthenya agiraga pameti o muthenya pameti o muthenya pagwetia nyukumune ndikumune hindi uru ni njukire na ndaririo ni andu mbui ni da sabire itura ri hasura ndi wisa ye twi itoi kaine ona darogira muthuri ona mwire dine ndo dakimuheire sorry pole mama igithio wige twi kate da thire gathi ndo thire ta mwire muthaka ti hana gote ona ti bui mata sabi pole mama pole kuma ni gusiro wako ati mutu guthukia mutu ni kwero ati ni tika kanitha ucio wa mithia ati ndathikia kanitha isiki no thie gucera kana hi mundu ajete ndu ndire ndathi wa pui ni ndageria nginya koro ni andu tuthi mahoya ni ndire kunike thire mahoya ndara mwana ni kanitha uyu thiaga no kuri njiguira ambui ne to katwa thika muthuri mahinda ya mathako mathiko ri niguo yareira pameti o muthenya ambui muthenya wa mathiko au ira de kugera gusoke kafere mabiria kesi ya riri ah twaje kwandika rwano rwa muthuri wakwa ri majie kuga ndi wa ciana ithatha tu kundu nginya mayani kwatukaniirwo akijua kawagite mwana agakua mayani kwa ndaririkana ndarerete kaire tukaria na hindi twandikire rugano nao na twiguithani macoka moka kamitiini muga he mwana utari hau chairman ura wari kamiti ri ari muthuri mwega muno akihurana na ndeto icio igithira na rugano rukiandikwo kawaida hindi ya mbica gukirehe thina ambui muthenya tondu ona andu ayo othe mareka uguo ri sister iniro ni akua mbica ya muthuri wakwa kacangithia mbia ndareheire ona 10 uyu brother iniro ni aheo mbia ni andu arang'ata ndakurehe nginya 10 moka kamiti matiri mbia tugika maundu mothe tukirikia muthenya wa mathiko ri okira rucine tana itareka ati muthenya wa mathiko muthenya wa guthikwe kwenja irima ri second born wakwa mari cruci na ithe muno ni arwara ahana ta te bau oya banga na thiururuka naguo guku uyu ri uroka athiuruka guku noiga gutikwenja no gutikwenja irima na gutikwenja irima na gutire mo baba wa urathiko na baba wa emuoyo mwana uyu ni okiria kinjita rucine rwa thinasa kinjiro kira mamu
tondu baba itu ya muoyo na ni kuhenio rahenio ni andu to komana my cousin ni we wajikaragia ngiona mwana akwa tanje uhoro wa ma ngiukira na ngianja kwiharia my cousin yake juri atiriri kai warwara nuki mam urathiku ngimwira ihi aya ekweri ngiririkana rimwe ura kurathi na mbere na twakimuthikana uhoro wa thira riu ndu uria kundituhira ri ni ciana ni ndatigiro ciana ciana ni ithano ciana ciakwa ni ciakoretwo riu ciing'ima ni athuri anene mararia wega wambuini twaikara maica matahona matahana maica na mwana wakwa arikia fomu ura wakurikia mbere ri utiri kothi ndamuheire wa keria arikia na wa keri hari ari anywa nginya bangi mari ndugu na ithe koguo ni mendaine na ithe fiu and ni sorry gukwireha ni mendaine na ithe fiu koguo kiria onire kiega ngika ni kunywa bangi oro ni mbica ya ithe na akinywa fiu na ndamucenjia cukuru o kacura ndathomire ta mung'ima tondu na ndahithire mwarimu amwire ni muthenya nyumagirira o muthenya koguo ni kionywa bangi niguo ndie kumuona no kagarucini akanjuria atiriri mam turaira na baba we uma nake kamwira ma ni maundu meguthira ciana ciakwa ni ciatecekire muno kahi kau kanini kairitu ciana ciakwa tukihana ta twarawara o kundu nginya bisofu atureire kansula niguo arie nao tondu thadi boni ikaririe uguo ndaragia na ndari undu ugaga unake ni aguruka uria mukuru nake ndaragia ciana ciakwa ikihana ta cia tondu mari close muthuri wakwa ni endete ciana muno koguo ndu ratwekire ri ndekire ri riu ni ndambia kuhacu niguo ndari mucaruni ng'ombe ni ciagithira koguo ndambia kuhacu ngiwa tuindo twakwa twanjuire twaturaga nyumba ndiri o kairitu manduraya na ki ngiiga gacaruni ngikaiga haria bara wambu ngigeria gukahihiriria i ngiuki atumia nao atindaga hau bara etereire arume itu mahituke ni ndagereire undu muritu ngiuma haha ngithiä kamutä-inä ngäiga caruni ä kä rega kwaki ici nä ciana nä irarä a rämwe nä twaririe na må tumia wa bicobu na tå gä cira må no tå kä aria må no nä moä ciana ciakwa nä ciarä a abi wambui må tu wa ngima ndå ngä rara må cere kiro wä kä rä te waru na mboco ndå ngä rara må tu wa cabaci å mwe gwakwa ndå ngä arugirwo gwakwa nä kwarä o cabaci biå ciana cianake ciakwa nä ciarä a kå rä a wega ndona ndä rawaki ndathiä wangige na wangige ndageria gå cirago nginya ndanageria wä ra rwaka rå karema ndoka wangige ndaiga caruni wambui hau noho ndakorire caruni ä rä a yarä nä imba yakwa itahingå rä te yakwa ä ngä enda ä no yakwa rä hau nä ho ndaiguä rä ire rä u atumia acio makä heana karågano ka må tumia wä cura må tumia å rarä må tongu må tumia å rarä na indo må tumia å rathä ire må thuri wake gathä na gacungi niä ndaiguä ra hau mararia na makoiga ararä må tongu må no ararä na ngari no nä arerä ire na make o mbeca iria aragia kå kaba na ngari rä nä irathirire må thuri å cio nä arä ire irathi makä heana haha magä å ka kå rä kia makä uga atä rä rä kwaca arendagia magombe na ararä må kä rä nyaga å mwe akiuga akä rä nyaga mati andå ega nä no gä cambio wambuinda makire ndakendaga customer ngiremwo nä gå kenda ngä ikara thä ngä mera nä må raheana rå gano rwakwa atä gathä ä na gacungi nä niä ndagä thä ire wambui ndiarutire wä ra rä ngä no kå inå ka wambui ruo rwakwa rwambirie hau kä rä u må thuri må thuri wakwa tåikarä te 18 years mä aka itini wambui må tarä mwahä ngä cana ciana ici itoä å ru wa baba wao kana mamu wao rä kwä na ma no njä ke må thuri wakwa å guo nä ndagä cambirio må no kahä ria kau ona kå rä nä ndonanagä rä rio wambui nginya niä ingä aheirwo rift må thuri å cieragwo na wä menyerere å cio nä ndawa nyuaga nä marwarire må kingo itå ra rä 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 othe ndigwä cire kwä må ndå å toä twarwarire må kingo na ti å ru tondå rwaragwo nä nyamå na he må tumia nderire narä korwo må thuri wakwa arwarire må kingo tå nä angä tå ire muo tondå nä tungä nyua ndawa
hari hari itu tu kima awa pui. Mana aku akhiri hari ke sukuru ni. Neto aja ni remono. Ada kademu tu bidia ni lewa DJ. Mana si orang ni sukuru si orang ni. Akhirnya iya deh. Oka kamu hemui hoko. Kamu ramai ni odoma. Bui kerja kerja kau dia gua kerema kerja bui dia orang itu dah kerja ni kau dia ni kerema aku gua de ni si umur gaya no kerja dia dulu itu kerja ni bui ni dari dia tu saya tu kita waktu waktu ni dia dah dia tu saya waktu keluaran muli mua bui aku muli mua foot and mouth. Tuk ikut tu, ada tu aku dah tu tewa ikomi nada yang tu tewa tu entik aku dah tu tewa dia tu tewa ta ikomi tu ikomi tu ada tu aku andai ide tu aku rasa tu ide utri ide tak keri dia wapui keri aku anak karena si anesis dia aku noita ide kan ni dah begi nyaku lo di naduri ni butuh mi aku ide di saruni waki je tadi namurome eh onis tu lagi tu realia cuma wapui mana ke aku akhirurah. Akan dikahagui, akan dinairofi. Lusi, mana aku gak aku mahu muihoko, dah mahu ya muihoko. Kamu yang radioli, biar niku neka. Lewuri, dia dah ni seni seri kita tu, syukur. Nohorosio, ni dah lemu niku matu orang gini kosi. Kayu itu nak aku karok aku igerali. Gionali unu nyu magalide. Naku magara aku akuari, no murata dah tu dekagajuire, mewajirire. No di Dubai, na mau dunu magirire. Nari huo huo dabiri ya prosesi ya Dubai na tikodo doe ona tikodo dalim fago ine na ora murata akuira kana odi na nida kethire. In fact yona mwana wako wa mbere ahora iria nginya thimo uria mukuru na kinina mweri atari araniria nani tondu onire tari kumatiga da matigania no ndamenyete kiria ndageraga thuru na ngigithie Dubai na maundu ma ndagithie kuhaso ukidana na ndigukiuga ni kuru ni kwega to ni ndahotire kuingiria mwana form 1 ni maikarita wega thaici na ni ndirakihotire gwaka mucii nugamirio ni mwana uyu wakwa mukuru niwe unjakiire mucii uyu no ndiratumagira mbeca na agakinjakira no na riria wikuritu nitumanagiriria rugendo-ini hau niho turi na ndiraruta kuria ndirio saruni ndambiriirie kuhaso na ginyage gya saruni yako. Wow, congratulations. Hau ginyita no gati akire kaho kathabari kahuthu. Kana miabato na mikurko. Ya dagereere mirito muno meri andu aria me Dubai ingi maragerera na muno muno no nyende turikiari uhoro wa Dubai nigu gutaririe kiri andu marathie thuru na muno muno age itu wakinya miaka 40 tigana thabari angikorwo ndurathie wira direct ndugathie gucaria wira ni tugugwetha nigetha tugie na episode ya Dubai zitago chronicles no Dubai chronicles ukiambia nduri ambia na ngai kumagara gwakwa ndambirie na ngai na ngikimwitikiria ona ndathie ndagera mara ndagereire kai wako no anyonekanire. Amen. Nitocokia gatho muno ni undu wa gucia rugano rwaku na ni sorry muno ni undu wa episode icio ciothe ukoretwo gereire mahinda maritu muno. Tatikire kiroro kia rugano ru ni gia to encourage muno kia encourage atumia aria matigitwo ni athuri ao athuri aria matigitwo ni atumia ao kiaririe muciari wi hau uratigania mwana arerwo ni cucu wao kana arerwo ni guka wao kana arerwo ni ithe yet emoyo. So rugano ru ni rwaria njira ciothe na tukwihoka andu ni mathoma na kwina andu meguteithika. So wacoka na kuria uthii urute wira na kio na ni tugwika episode ya iyo ya Dubai nigetha tutaririe maundu maiganu na tondu andu aitu ni marathie kuu muno na ringi ugakora tariu hena andu ngoraga manyandikira message ini aga ndi Dubai ni nemetwo ni gucoka ndirahenetio ndoka. So riria tugukari ni tugubanga episode iyo na kuria ni mathuka no uhenda gikengi kamwiria thiite Dubai ri tondu ndi na ihinda ri no twaranirie ni ngugwetha irathimo muno wa mbui ubarikiwe sana. Amen. Na andu ni meguteithika wihoke ngai rugendo-ini mwende na mutumia etikire kuruta wira na moko make Jehova ni arathimaga wira wa moko ma mutumia. Amen. Na mutumia no agure migunda no athomithie ciana no acihe irio no wake manyumba atari na mwihoko wa undungi.
Amen. Didi kwenda kuongerera cigo ingine gutukire ni kugeire nduma na totu kwambiririe twi haha jari. Tuona hatiri fata wa kuingira nyumba. Kwina thitima no tutingeingira tondu haha no tukwambiririe he kindu twitaga continuity. My parting shot ni mudu wothe uthinagia mutumia wa ndigwa. Umenye ngai augaga niwe muthuri wa mutumia wa ndigwa. Na ngikoro nginya thuri aitu mathiaga kuhoya uteithio kwi ngai ri. Na ngai niwe mutumia niwe muthuri wa tumia ndigwari no ukimenye no ratha kanake hidira mudu atigwo muhei time ya kumuntiga gutengerania na ID title anga nikiaratigite anga rekite kutangi mareke mamon na thayo mamon uria kwagireire no tige gutengerera indo ciathi tondu hidio mudu cia kwa yakwo ni atiriri onawe uri o candidate koguo undu cio ngi ufatie gweterera ni ati onawe he hindi gakinyo huruke koguo ni gukuonia gutiri kindu tuthia nakio riria twakua koguo tigai guthinia atumia aria matigwo mukamaingata tigai guthinia na kia aria matigwo ni atumia ao anga mukamatunya ciana mugeka maundu matiganite ni oru undu cio ni urakaragia ngai na ni ukari ha hindi imwe hau ni hotu gukinyia muthia tabarira ito ya muthenya wa umuthi twirigane nawe kiumia giukite ni jetago Jane wa Mbui wa Mwangi.